kameme kayukamoigi tugithathaura magathiti Thaicå nä thaa ĩmwe ĩgatĩkĩria ndagĩka 21 mũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 25 mweri wa Januari maya nĩmo me ngathĩti-inĩ na marĩa mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya Gĩthwaĩri ikandĩkwo maũndũ maingĩ na ikandĩkwo Koome alinde na kutetea uhuru wa mahakama, tukomesha ukabila kusaidia nchi kwenda mbele na kufikia kila Mkenya bila ubaguzi. Mpango wa kuzoa takataka katika jiji la Mombasa ni hafifu mno. Wazazi wakome kutarajia ufanisi wa wanao katika mtihani ya kitaifa kimiujiza. Kenya isikubali shinikizo la IMF iumize raia wake. Agizo kwa machifu wa wasake wanafunzi. Ashtakiwa kwa dai la kuiba milioni 3.6 kutoka akaunti ya marehemu. Binti amkana mama yake kuhusu kesi kudai mali ya Simeon Nyachae. Wafanya biashara washtakiwa kuiba dizeli ya milioni 13.5. Madaktari wa Uasin Gishu watoa ilani ya kususia kufanya kazi. Na KWS Nairobi ya muokoa mwanapunda milia akinyonya mzoga. Wakazi Nairobi wapanga foleni mfumo wa kidijitali ukifeli. Bunge na seneti sasa kumenyana kuhusu mswada. Wanafunzi kuingia kidato cha kwanza licha ya kutofanya mtihani wa KCPE. Kanisa lataka usawa kuhusu bima ya afya ya SHIF. Azimio yasitisha mkutano wake wa kufa na kupona. Uhoro ũrĩa ũkĩrĩ na kĩeha ngathĩti-inĩ ĩno nĩ gĩkundi gĩa gũkombithania mbia kĩmabũrũri-inĩ kĩa IMF gĩkiuga no nginya a Kenya mahinyĩrĩrio makĩria nĩgetha maheane ngombo bũrũri-inĩ, na makauga IMF yakasirishwa na serikali kurejesha ruzuku ya petroli. Waliopata alama ya E kujiunga na vyuo kwa lazima. Atuoli afokea serikali kuhusu gharama ya juu ya maisha. Uhorosio wa E ni guheto wali gatheti no kandĩkwo wanafunzi wengi waliopata alama ya chini zaidi katika mtihani wa kitaifa wa KCSE huwa wanasahaulika wasijulikane wanafanya nini. Wanafunzi 48,000 waliokuangura alama hiyo ya E kulazimishwa kujiunga na vyuo vya ufundi. Haya, gatheti ya dena shiro shiniro mothe dena gatheti thato gatheti ya People Day gatheti ya this na gatheti ya Daily Nation gana ro page 1 gatheti ya People Day ro gana ro ke muno ati andu aria mathire retire andu aya no kiriro andu aya no maithori matirona mbeca ciao cia retire. Gatheti no rega the agony of pensioners riu aciari aitu matirona mbeca iria marutire wira cia retire. Ririkana mundu wothe arutaga wira nigetha eteithie, no mundu ni aigagira kamuthithu nigetha agacoka kuhuthira mbeca icio hindi ira tagakona megutha, hindi ira agaikorwo akibatara mbeca icio atekũhota guthie wira. Mbeca icio nicio mundu aturaga arengagwo miaka yake yothe ya uruti wa wira. Gukiri kiha kinene kuigua ati maundu maya riu ni mathongomanite andu aria mathiete retire. Rugano rugatarĩrio gathathi-inĩ gaka na ka gatheti no gatheti no rega andu akũrũ a baba na maitũ arĩa mathire retire. Gatheti no rega aya no maithori no gũkaya marakaya kũratuĩka atĩ matirĩhagwo mbeca ciao cia pension, na maũndũ maya nĩ makoretwo makĩgucia na magathiĩ na mbere kwa ihinda iraya. Andũ aingĩ kũratuĩka ona nĩ arĩa matũire matungatĩte thirikari mĩaka mĩingĩ na nĩ magĩtũire marengetwo mbeca iria ikamaguna ũkũrũ-inĩ, no rĩu aya no maithori na kĩgirĩko. Mũthenya wa ũmũthĩ aya nĩ mathire retire, matirĩ orona kĩ tondũ matirarĩhwo mbeca ciao. Aingĩ nĩ arĩa matarĩ na irio na arĩa arwaru ona ndawa matirahota kũgũra, rĩu nĩ macokete gũtuĩka andũ a njararuhĩ. Nĩ kũhoya marahoya nĩgetha mone gĩa kũrĩa na mone mbeca cia kũgũra ndawa. Aingĩ kũratuĩka ona nĩ gũkua makuĩte na makuĩte mena kĩgirĩko kĩnene nĩ ũndũ either wa ng'aragu kana nĩ ũndũ wa mĩrimũ gũtuĩka atĩ nĩ mahatĩrĩirie, no mbeca nĩ marengetwo nĩ mbeca mataraneo. Amwe kũratuĩka nĩ makoretwo makĩgeria gũkinyĩra mbeca ciao magathiĩ honge-inĩ itiganĩte cia gĩthirikari gũkũ nakuo makahoranio ĩmwe kwa ĩmwe kuma wabici ĩno nginya ĩrĩa ĩngĩ, ona magagĩcoka gũte mwĩhoko kũngĩ nakuo kwĩna maũndũ ma kĩeha moria mbeca ciao, ona mathiĩte ũguo makahenio na mbeca ciao ciothe igacoka gũtuĩka nĩ ciorĩra oro ũguo. Angĩ nĩ maroiga korwo na nĩ ndoĩ kaba itangĩarutĩte wĩra ũcio wa gũtungata thirikari. Macio nĩ maũndũ twarĩa maratarĩrio nĩ gatheti ya People Day gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. What shillings free fall means. Shilingi ya Kenya ni uyo ria kokoretwo gugithie
ikiharũrũka-inĩ igwĩte na ĩgathirĩkana mũno mĩringithanĩtie harĩ ndora. Ciringi ya Kenya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrorete gũkorwo atĩ ndora ĩmwe ĩkĩrũgamĩra ciringi 170. Ciringi ya Kenya ĩgwĩte na gĩkĩro ĩtarĩ yagwa kahinda-inĩ ka mĩaka 30. Indo ciothe gũkĩrĩ ũguo ikagĩa goro, na mũno makĩria indo ciothe tondũ nĩ ta kũgũra tũgũraga macini, maguta ma betro nĩ kũgũra tũgũraga, nginya maguta ma thararĩ no kũgũra tũgũraga nja wa bũrũri wa Kenya, na mũno makĩria ndawa. Indo icio ciothe nĩ igĩte goro. Mũthenya wa ira ciringi ĩno ya Kenya harĩ ndora ĩrarũgamĩire ciringi 160. Thĩna nĩ atĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũthinĩkana o toguo ndauga, ĩrorete ihenya ĩrorete harĩa ha kũrũgamĩra ciringi 170. Kaũndũ gaka nĩ karehete wasiwasi na gakarehe wagagu, tondũ na hũrĩa biacara matiramenya wega nĩ nakũ, angĩona makoiga mambe macũthĩrĩrie maũndũ ũrĩa maragĩikara. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, why Raila party meeting aborted, nĩ ũĩ atĩ nĩ gũkoretwo na thigithigi thĩinĩ wa mũngano wa Azimio, na nĩ ũndũ wa thigithigi ici, kwanja thigithigi ici ciĩrĩirio nĩ riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio ya NADCO. Aya nĩ makorirwo mena mawoni tofauti, koguo nĩ kũretanĩtwo mũcemanio wa kwarĩrĩria mamwe ma maũndũ maya, o hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkaga atĩ mũcemanio no ũrarĩ wa kwarĩrĩria maũndũ ma bata megiĩ mũngano ũrĩa ũgĩkoretwo na ngucanio. No mũcemanio ũyũ ũretanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ o naguo nĩ ũkanjĩtwo. Mũcemanio ũcio ndũgũthio. Ũyũ nĩ mũcemanio ũretanĩtwo nĩ mũtongoria wa kanjũ nene ya mũngano ũyũ wa Azimio Wycliffe Oparanya. No rĩu kũgatuĩka atĩ thutha wa mũcemanio ũcio mũnene gũkanjwo nĩ kũretanĩtwo mũcemanio ũngĩ wa vinara kana atongoria a mũngano ũyũ wa Azimio. Ona ũcio naguo nĩ ũraharaganire, tondũ Martha Karũa nĩ kũratuĩka aroigire ndangĩthiĩ mũcemanio ũcio, angĩkorwo mũcemanio ũcio ũrathiĩ kũrĩa SKM Command Center kũrĩa gwa Kalonzo Musyoka. Aroigire ndangĩthiĩ mũcemanio ũcio angĩkorwo nĩ kuo ũrathio, hihi arendaga gũthiĩ handũ hangĩtiga harĩa ha Kalonzo Musyoka. Nĩ ũkũririkana nĩ makoretwo mena njokanĩrio ya mĩario nĩ ũndũ wa ithugunda rĩrĩa rĩtagwo rĩa Kamwene. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ũhoro ũyũ wa ciringi ya Kenya kũharagana na kũharũrũka ũringithanĩtie na dola ya Amerika. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga kwaguka gwa ciringi ya Kenya ũringithanĩtie na dola ya Amerika gaka nĩ kaũndũ kagerete ikonomi ya bũrũri wa Kenya ngero nene mũno. Mathogora ma indo nyingĩ rĩu nĩ mabatĩrĩtio nĩ mũharũrũko ũyũ wa ciringi ya Kenya, na thogora wa mũtũrĩre naguo nĩ ũtuĩkĩte mũrigo mũnene kũrĩ makiri ma Kenya. Wathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, a Kenya no gũkaya, a Kenya no maithori nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mathire na mbere na kũgĩa goro. Ciringi ya Kenya ĩhorokeire harĩ dola kwa ihinda ta rĩa mwaka ũmwe ĩkĩmurutio rĩu, na maũndũ maya magoka kũritũha mũno mũgarũ na ũrĩa Kenya meragwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. A Kenya nĩ meragwo atĩ President William Ruto aingĩra wathani-inĩ maũndũ nĩ kũhũtha makahũtha, no maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ magathiĩ mũgarũ tondũ maũndũ mothe nĩ kũritũha maritũhĩte. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ oigaga atĩ nĩ ĩkĩte maũndũ kana nĩ ĩroiga nĩ ĩkĩte maũndũ ma kũgirĩrĩria mũharũrũko ũyũ wa ciringi ya Kenya, ta hĩndĩ ĩrĩa kwanĩrĩirwo mũbango wa ũgũri wa maguta ũrĩa wĩtagwo wa G2G. No na mũbango ũyũ gũtirĩ ũndũ ũteithĩtie ciringi ĩno ya Kenya ndĩrahurũkĩrĩra, ĩrathiĩ ta ĩkĩharũrũka-inĩ. Ona matacũkia ma Central Bank ma kũriĩra ciringi mothe nĩ maroneka nĩ magũthĩte ihiga, na ciringi ya Kenya ndĩrathinĩkana tu o harĩ ndora. Ciringi ya Kenya ĩthinĩkanĩte biũ harĩ pound ya Ngeretha na ĩgathinĩkana ũmĩringithanĩtie na euro. Mũthenya wa ira ciringi ĩrarũgamĩire ciringi 160 harĩ ndora, no kũmwe kũratuĩka nĩ ĩrakinyĩte kana nĩ ĩrendagio thogora wa igũrũ o ta ciringi 170. Haha niho hegũkorwo hena thĩna ũrĩa mũnene, tondũ indo nyingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũgũra tũgũraga na nja. Ciringi thinĩkanu kana ciringi itarĩ na hinya, nĩ gũkiuga indo ici ciothe tũgũraga nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ciagĩa goro. Indo ta ngari, maguta ma betro, maguta ma thararĩ, macini cia kũhũthĩka iganda-inĩ, nguo, iratũ, ngano na mũno ndawa, na indo ciothe cia ũrigiti. Ngathĩti-inĩ ĩroiga indo ici nĩ igũkinya bei ĩtarĩ yonekana na nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. No thĩna nĩ atĩ ona tũtiroiga atĩ ũhoro wa ciringi ya Kenya kũrũgama, tũroiga indo ici no igũthiĩ na mbere na kũgĩa goro tondũ ciringi ĩno ya Kenya no ĩrathiĩ na mbere na gũthinĩkana. Ciringi thinĩkanu nĩyo ĩtũmĩte maũndũ ma inflation makorwo marĩ igũrũ, na nĩkĩo andũ aingĩ ũraigua no gũkaya marakaya tondũ mathiĩ kũgũra indo nĩ marakora indo irĩ na goro. Economist nĩ marateta nĩ makoiga thirikari haha no nginya ĩbange tondũ mĩbango yothe ĩrĩa ĩreragwo ĩho nĩ mĩbango ĩroneka ndĩraruta wĩra. Mũtaaramu wa maũndũ ma kiuchumi etagwo Deepak Dev nĩ aroiga thengia wa gũkorwo atĩ nginya kwĩna ũnyihu wa ndora. Ũndũ ũngĩ wĩho nĩ atĩ onjoria nĩ magĩte na guoya, na onjoria magĩte na guoya nĩ kũrigwo nĩ atĩa kũrĩrĩkĩrĩra thutha-inĩ. Guoya ta ũyũ wa wonjoria nĩ ũgwati kũrĩ economy, tondũ hĩndĩ ĩrĩa onjoria magĩa tete na magĩa guoya nĩ moigaga mambe macũthĩrĩrie maũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa moiga mambe macũthĩrĩrie maũndũ
maundu mihango ya kiuchumi nayo gaishoka gutwikana ya kudera. Exenira kinake ni mutaramu wa maundu ma kiuchumi wa University of Nairobi. Ni aroiga mifango mwe ya thirikari niyo ironeka ina magesha na ti mifango mikinyaneru. Ni araheana muhiano na mutaratara uria weragwo wa G2G wa uguri wa maguta. Akoiga gutiri undu wa cenjirio ni mutaratara ucio. Na thina uria twatiragiria thina ucio tutiri twahota kuweherera tondu na twaheo maguta na ngombo no twacokaga thutha-ini ona kana tukumariha na mieri igana tugacoka kumariha na ndora. Uguo ni kuga ihinda ria kuhe maguta maria twaheo na thirĩ ria kinya ningĩ kaundu karia twigaga ati niko tweherera tugacoka ho tondu tukuhata ndora tugathie kuriha maguta na hindi ria twahata ndora thinikiririo hari ciringi ya Kenya igathie na mbere. Muthenya wa ira kotu ni raigĩrĩire ndereti ĩno ĩkĩũria thirikari ĩgitire kana ĩthaitire ũhaguku na ũharũrũku wa ciringi ya Kenya tondu wa Kenya ni mathire na mbere na guthĩnĩka mũno. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa aruti a wĩra Francis Atwoli ni aroiga ati kwĩna riboti ya maria thirikari ĩbatie gwĩka na ati riboti ĩno nĩ neanĩtwo kuri President William Ruto. Na muno Atwoli ni aroiga ciringi yathie na mbere na kuhorokera thĩna ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria na haha niho haritũma a Kenya mabororoke nĩ ũndũ wa gũthĩnĩka na koiga haha nĩ handũ thirikari ĩbatie gũkorwo ĩkĩrwo boya andu matanagikinya handu ha kwambururuka. Atwoli ni aroiga ati mathina maria mekuo marehetwo nĩ ũndũ wa thinĩkĩrĩrio cia IMF na World Bank na Atwoli aroiga ati honge ici igĩrĩ nĩ iratucokia kũrĩa twarĩ na twaga kwĩrora nĩ tũgũcokio mathĩna-inĩ marĩa twarĩ namo mĩaka-inĩ ya 80s na mĩaka ya 90s. Inflation toguo kũgwetete nĩ ĩthiĩte igũrũ atĩ rĩu ũgĩthiĩ supermarket na ciringi ngiri ĩmwe ũngĩgũra indo cia ciringi ngiri ĩmwe ona ndũrabatara gwĩkĩrĩrwo indo icio wagũra mũhuko tondu indo cia ciringi ngiri ĩmwe nĩ indo cia kũnyitana guoko nĩ ũndũ wa ũrĩa indo igĩte goro. No thĩna ũrĩa mũnene nĩ kũrĩ andũ arĩa marahũthĩra ndawa tondu toguo ndauga nĩ ũndũ wa ciringi ĩno ya Kenya gũthiĩ na mbere na gũthinĩkana ndawa nĩ igĩte goro na arwaru aingĩ no gũkaya marakaya. Maya nĩ maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Na gathi na mbere na ndeto ĩno ya guthikana gwa ciringi ya Kenya nĩ ĩtũmĩte MPs makorwo mena ngarari ndũrũ. Rĩu ciringi ya Kenya hanyũkĩte na kũratuĩka hakuhĩ kũrũgamĩra ciringi igana rĩmwe rĩa mĩrongo mũgwanja harĩ ndora. MPs Azimio nĩ maroiga mena guoya na makoiga mena kĩmako nĩ kuona atĩ thirikari ya Kenya Kwanza gũtirĩ ũndũ ĩreka wĩkiene wa kũriĩra ciringi ĩno ya Kenya. Rĩu ona kwĩna guoya wa inflation gũkinya ikĩro ndaya na no tũgĩe na kĩrĩa gĩtagwo hyperinflation na amwe nĩ maroiga twahota gwĩkora kĩũndũ-inĩ ta kĩrĩa gĩkĩkĩte bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. No MPs amwe na wa gĩthirikari oni maroiga mĩhang'o ĩrĩa ĩho ya gĩthirikari nĩ ĩrĩkinyanĩra thutha-inĩ na makoiga gũtirĩ na ũndũ wa kũmakania. Opiyo Wandayi nĩ aroiga ũrĩa ciringi ĩrahorokera gaka nĩ kaũndũ karatuonia gũtirĩ na mũtaratara mũithĩranu wa gĩthirikari. Mũthenya wa iyo ndora yagũragwo ciringi igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtandatũ na ĩmwe nĩ kuga kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe ciringi ya Kenya nĩ ĩtete gĩkĩro gĩa 27% ũringithanĩtie na ndora. Ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria nĩ ĩroiga ciringi ya Kenya mĩaka-inĩ mĩrongo ĩtatũ ndĩrĩ yate na gĩkĩro kĩrĩa ĩtete harĩ ndora kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe. No MP wa kĩama kĩa UDA wa kũrĩa mbere North etagwo Jeffrey Ruku nĩ aroiga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩraruta maũndũ ũrĩa kwagĩrĩra nĩ ĩrathiĩ wega matacũkia-inĩ mayo ma kũriĩra uchumi na koiga atĩ ithagathago iria ciĩ haha na thinĩkĩrĩrio iria ciĩho cia ciringi ya Kenya irarehwo nĩ mbara ya Israeli na mbara ĩrĩa ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa Ukraine na atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩreka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Gathi na mbere na gathĩti ĩno ya The Standard. Mathĩna kĩama-inĩ kĩa UDA rĩu nĩ kũroneka no mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Tayari gathĩti ĩno rĩga nĩ kwambĩrĩirie ngucanio cia no ũbatiĩ gũkorwo arĩ running mate wa William Ruto. Maya nĩ maũndũ marario atĩ no ũkarũgama na William Ruto mwaka wa 2027 na mũno maũndũ maya magakĩhĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na tayari oho kwĩna ngucanio cia no ũkoigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o rĩrĩa ona ithurano cia kĩama gĩkĩ ciĩrĩga gũtĩrĩrio na gũtuĩkaga atĩ ithurano cia kĩama gĩkĩ kĩa UDA ciatĩrĩirio no ũndũ wa ngucanio na thigithigi ta ici. Mũthenya wa iyo President Ruto nĩ erĩte MPs aya makoretwo makiuga marenda ndĩndĩ nyoro aikarĩre gĩtĩ kĩa Rigathĩ wa Gachagua nĩ amerĩte mambe makinyĩre mĩario ĩyo tondu rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria maũndũ ta macio nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. No na President gĩtio gũtikuga atĩ mathĩna thĩinĩ wa UDA nĩ mathiru kũratuĩka kwĩna mwĩkũyanĩro kwĩna mũgayũkano mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Kaũndũ gaka ona nĩ karatũmĩte Senator wa Nyeri wa Matinga akĩaria na ceceni ya Kameme kayũka mũingĩ nĩ aroigĩte atĩ na agetĩkĩra marĩ mahĩtia gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza matarĩ na kĩama kĩao na koiga hihi maũndũ mahota gũkana gĩcenjia o ũrĩa tũgwĩkorwo
tugikwiriria ithurano cia mwaka wa 2027 mwaria otoyo kana mwaria otoyo ni ucokeretwo ni gavana wa Nyeri Muthee wa Kahiga undu uyu kunatuika urehete thigithigi thiini wa UDA kana undu murehete thigithigi ni giti gia secretary general riri kana giki giti giikarirwo ni Veronica Maina kuma giciuni kia Mount Kenya no giti giki kihererio Maina ni giacokire kunengererio Cleophas Marara kuma mwena wa Western. Gathoni wa Mucoba ni aroiga ati giti giki kiari kia Mount Kenya na ngucanio makiria igioka kumenyeka ati ni kubangitwo giti kana gukorwo na ite ithatu cia munini wa mutongoria wa kiama riu ningi kaundu gaka gagicoka ona ningi kuraraka atongoria kuma giciuni kia Mount Kenya makiria andu ta gavana wa Nyeri Muthee wa Kahiga ni maroiga gwikira ite ithatu cia deputy party leader no ndumwe na kunyororia gicigo kia Mount Kenya na kuiga gicigo kia Mount Kenya ni gicigo kia fatana ni shareholders anene thiini wa UDA na maundu ta macio matigwitikirio. Muthee no aroiga ati kura cia Mount Kenya ni ibatie gukorwo ikirorwo hindi ciothe matua megi kiama kia UDA maratuo matua mabata no thiini wa Mount Kenya gukoneka ona ni kuo thina munene wa UDA ukiri. Kahiga we akiuga ati matirenda ite ithatu cia munyinyi wa kiama. MP wa Gatanga wetagwo Edward Muriu we aroiga ati andu nio marenda kuibia ndeto eno ni aroiga ha atire no horo munene Muriu na ni araregana na aria maroiga ati ite ithatu ni cia kurenga kana gaka ni kaundu ge kurenga deputy president Gathwa Gachagua maguru na kuiga marathondeka ite nyingi nigetha ciama cia Kenya Kwanza cietekira gwikuja ikorwo ikiona handu ha kwihocia thiini wa UDA. Muriu ni araheana muhiano akoiga ni mararia na kama kia ANC na ni mararia na kiama kia Ford Kenya na koiga ciama ici cia fujo nigetha cingire thiini wa UDA no nginya atongoria a ciama ici marigitikira kuingira mereirwo ite iria mekuheo nikio marathondeka ite ithatu cia munyinyi wa mutongoria wa kiama. Koguo gaka ni kaundu kena ngucanio Mount Kenya na matiraria na mwario omwe. Gatheti-ini gatheti ya The Standard thutha wa muiritu wa miaka 20 wetagwo Rita Waeni kuragwo nyumba-ini ya mukobra wa Airbnb gatheti ino ni ratariria uria maundu magikoretwo magithie na mbere ati andu macemanitie nao nenda-ini gatheti ino raiga he maundu mangikuonia mundu mwacemania nenda-ini kana mundu uria muraria nake nenda-ini maundu maria ungirora nigetha umenye mundu ucio ni mundu ugwati nigetha umenye nenda-ini nduraria na mundu wa kawaida uraria na njakara messages riu iria cionekanite nironania ati Waeni macemanitie na andu aria macokire kumuraga nenda-ini cia Instagram ona gukoneka matiacemanitie uthio kwa uthio mbere io aya ni andu matuire maritie nenda-ini. Waeni thutha-ini nowe wacokire kugwa na gugwa mutego-ini na gwitwara nginyagia giturenge-ini kia hihi mundu kana andu aria macokire gutuika ni mamuraga. Borithi ni maroiga ati Waeni ni maratuire maritie na mundurume uyu muragani thiini wa nenda icio cia Instagram. O borithi ni maroiga ati mundurume uyu gutire hindi orona emwe ahuthirite thimu yake uguo gutire thimu amuhurire kana kwandika message na borithi maroiga ino yari njira emwe ya muragani uyu kugeria kwihitha. Waeni kuratuika ona kirwo kuria guthie nigetha macemania eragwo uria eguthie o thiini wa nenda icio cia Instagram no gukoneka Waeni ni akinyite handu akagia na guaya ona he ndi aroneka o nenda-ini akiuria muragani uyu kana nguka unjurage. Oho ni kuroneka ati Waeni ni atuire aheagwo date ni mundurume uyu no ni atuire aregete etikirire o hindi iria aiguire ati mundurume uyu ni kuma roima nja wa bururi wa Kenya no Waeni haha he mahiti ekire ndeyuririe niki gitumi mundurume uyu atura ahuthirite Instagram gutari kumuhe namba ya thimu o nginya icemanirio eragwo kuria megucemania na nenda ici cia Instagram gukoneka meranite macemanie thitĩnji-inĩ ya TRM. Ni kuroneka ati mundurume uyu ni amwiraga kana ni eraga Waeni uria gukorwo ehumbite na kimwira egukorwo ekirite iratu cia white. Waeni agikiuma kuria cio Kimau agithie o nginya Roysambu ona akoneka akinyanirire mundurume uyu uria ehumbite na haria arugamite na gatheti ino nega ti kawaida ati ani andu mathie gucemania ni andu mathie date na nginya haria maroyana mareranira nenda-ini cia Instagram unduire wa maundu ta maya na ndeto ciana kinya haha andu ni kuheana maheanaga namba ya thimu nigetha maundu mahuthe no uyu ndaheirwo namba ya thimu ona ha gucemania na haria arugamite aragerio thiini wa nenda ici cia Instagram na Waeni ni agicokire gukorwo athinjitwo na mwiri ugaikio kiara-ini. Maguru make mari marutani makarutanirio haha icemanirio nada mutwe wake ukarengwo moko nginya ndwara ikarutwo. Pathologist wa githirikari Johansen Oduol ni aroiga ati tondu atuire wira-ini uyu ndari ona ngero teno yageretwo Waeni ni aroigite ati muragani uyu ndahanaga ta mundu ni mundu wonekaga hana ta nyamu. Waeni ni kuroneka arengagitwo na kahiu kogi muno ta kahiu ka muthinji karia gaikaraga gakinoragwo kahiu ta kaniko kahuthikite na ni mamuragani uyu okite vagite kuragana
tondu na ihinde ria rengetwo wega na tho ire itago hacksaw gaka ni kaundu karonania mundu wabangite na mundu arengete ihinde toria rirengagwo hindi ria nyama icurĩtio bushari atarabu maroiga korwo waeni ni oi kana korwo hi waeni ni arorete saini ciothe ati hihi ona gucemania maragia maundu maya thiini wa Instagram ni angionete mundu uyu ari ugwati na ni angionete saini ciothe cia ugwati tondu ciakiri ho saini ya mbere niyo ndagweta ati mundu toyo ndahuthirite thimu kana kwandika message na taramu ni maroiga nenda-ini kwina ing'auro nyingi iria iretha andu matari na umenyo na ikoretwo igivanga uria cikuhenia andu nenda-ini nigetha icoke kumananga ing'auro icio kuratuika igithie nenda-ini ni iroraga andu aria vulnerable kana andu aria mena uhuthu wa gukorwo makigirio giturenge-ini na kuratuika ing'auro ici ciona mundu muhuthu ciambagiriria na kaundu ka kawaida kumugeithia gukwira halo mutaramu uretwo ikua ni aroiga ing'auro ici ciendaga mundu roneka either na mathina ma kimucii kana mundu uraigwa elone mundu uraigwa wika angikorwo hihi na murutwo mundu roneka kai na mathina ma thukuru kana mathina ma kuma mucii kana hihi na mundu wina mathina ma kibeca kwanja atumia amandikaga makoiga matire mundu ni maretha wendo acio mabangagirwo tene na njakaraisi igagitua uria cio guthikiriria igagitua niri guthikagiriria nawe ucemetwo ugakiona murata ukona handu ha kwiitururira na hau gagicoka kuigira giturenge-ini gatheti ni ratariria sign iria ciothe ungirora nigetha umenye mundu uria munaria nake ti mundu oro uguo ni njakara gatheti ya Daily Nation mucemanio wa Azimio uria uretanitwo muthenya wa umuthi kuratuika riu ni utiritio kuratuika maundu thiini wa Azimio na mathina no maroneka ni marathie na mbere na kuneneha kwina wagagu munene thiini wa muungano wa Azimio na ona ningi kiama-ini kia ODM ona kio giki ni kiri na thigithigi ni undu wa mibango iria ikoretwo iho ya gutitimura Junet Mohamed uyu ni arerwo ati ni akoretwo atirikite mihango ya kiama koguo maundu mena thina thiini wa kiama kia ODM o nginyagia muungano-ini wa Azimio mucemanio wa muthenya wa umuthi ni uretanitwo gukorwo kiaria ndeto ici na kuratuika afitha amwe aria maronagwo meheretie maundu-ini ma Azimio ni marabangirwo gukorwo ni mekwaniririo ona kuratuika amwe ni marabangagwo uria megukorwo makieherio no uyu ni mucemanio uretanitwo ni mutongoria wa kanju nene ya Azimio witagwo Wycliffe Oparanya no na agita na mucemanio uyu urari utongorio ni mutongoria wa muungano uyu witagwo Raila Odinga mucemanio ucio munene wa muthenya wa umuthi wa haragana ni kurabangitwo mucemanio ungi wa atongoria Azimio no naguo mucemanio ucio onaguo kuratuika ni uharaganite tondu Martha Karua ni aracokire kuga mucemanio ucio ndeguthie angikorwo mucemanio gukorwo ugikeka kuria SKM Command Center guku ni wabici-ini cia kiama kia Wiper ni gwa Kalonzo Musyoka ni aroigire ndekwenda guthie mucemanio ucio angikorwo witanitwo guthio guria gwa Kalonzo Musyoka ririkana Karua na Kalonzo he hindi magakorirwo mena ngarari na njokanirio cia miario ni undu wa ithugunda ritagwo ria Kamwene ri ithugunda ria giuteti iria rikoretwo rigitindikwo ni ateti a gicigo kia Mount Kenya thiini wa muungano wa Azimio Jeremiah kio ni kiumia githiru ni anagwetete akoiga mucemanio wa atongoria aya metagwo principles ati akoiga wiho na aracoka kuga ati mucemanio uratiririo tondu ati Karua na Kalonzo matinari kuo Kalonzo we ni ari kuria DRC muthenya wa Jumamothi igongona ria kwitithio kwa president wa bururi ucio no Oparanya nake arahingicania miario aroiga mucemanio wa muthenya wa umuthi utiritio ati tondu kwina mihango ingi miingi ya atongoria a ciama no ndumiriri iroiga ati Raila no aracokire gutiria mucemanio uyu na aratiririe mucemanio ni kuona maundu handu ha kwagira ni guthuka meguthuka arona mucemanio uyu handu wa gucokaniriria wathie kuharagania na ni ukurehe njatukano makiria na Raila kuratuika aragetiria mucemanio uyu tondu urari wa wagagu mutheri macio no mamwe ma maria me ngatheti-ini rucini ruru ni thaa imwe